France. Nĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkui kũrĩa kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways ĩcũngĩrĩirio kwara rũhĩ gĩkaĩra thirikari kũmĩhũra njeki na kĩgĩna kĩa mabirioni ma mbeca, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũmĩteithĩrĩria gwĩthemana na kũhagũka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Alan Kilavuka, nginyagia ũmũthĩ Kenya Airways ĩrĩ na mathirĩ ma ciringi birioni 196, mathirĩ marĩa mabatiĩ gũtangĩkĩrwo na ihenya, kwaga ũguo motungata mayo makorwo magĩkobobana. Can we survive in the short run? We can survive, but it will be a difficult survival. Most of the years have been passing, we have been making losses since 20, to be exact, since 2013. Harĩ mathirĩ maya, ciringi birioni 59 ikagwetwo gũkorwo ciakombithĩirio Kenya Airways nĩ thirikari nene gũkũ, namo mabengi 10 magĩkombithĩria Kenya Airways mũigana wa ciringi birioni 33.4, kũrĩa KQ yacũngĩrĩirio kwenderia bengi ici shares ciayo cia gĩcunjĩ kĩa 38% mwaka-inĩ wa 2017 nginyagia rĩrĩa mathirĩ maya makarĩhĩka. Equity has 8.7%. I&M Bank has 1.5%. Coop Bank has 5.7%. NCBA has 8.7%. SBM has 1.4%. DTB has 3.4%. EcoBank has 1.5%. KCB has 3.4%. And NBK has 4.2%, making a total of 38%. Ikaya rĩa kambuni ĩno rĩũkĩte ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩhũthĩrĩte mabirioni ma mbeca. Kwa mũhiano, mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2020 2021, thirikari ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 20 harĩ ũrĩhi wa mathirĩ ma KQ, gũkũ mwaka-inĩ wa 2022 2023 wa kĩgĩna ciringi birioni 30 ikĩhũthĩka harĩ ũndũ ũyũ. This significantly increases the cost of doing business as KQ trades primarily in US dollars. And Honorable Chair, remember we have demonstrated the amount of losses that we are likely to suffer because of the depreciation in Kenya shilling. Kenya Airways no ĩcakaĩte igũtha inene rĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ gũtherera kwa hinya wa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na ndora ya bũrũri wa Amerika. Rĩu Kilavuka akiuga hinya wa ciringi ũngĩaga gũcenjia, kambuni nĩ ĩgũtũngio hathara ya ciringi birioni 32.1 o kumana na ũcenjia wa mbeca wika. We are very confident of a turnaround in 2024. However, the biggest risk is Forex. That is why we are looking for a strategic equity partner so that we can reduce our debt level. With our current debt level, we will not be able to make it. Ũcindani wa kambuni ingĩ cia ũkui wa ndege gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, kwa mũhiano Ethiopian Airlines na Ugandan Airlines, ũkoneka gũkorwo ũgetetwo kũregeria icoka cia kĩwonjoria cia Kenya Airways, rũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũkĩendekithia mogarũrũku ma kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA nĩguo gũgĩtĩkĩria gũtungatĩra athii aingĩ makĩria. Airport currently has a capacity of 7 million annually. Some of our neighbors, I'll not mention names, have capacity of 20 billion, 20 million a year. We need to be, in that sense, decongest. We need to increase the size of the aircraft, the airport. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.